Thutha wa mieri tũngĩtara atakũruta rwĩmbo kana kũingĩra kĩrabu kũgũtha show ona kana gũpost gũkũ gwa social media nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrakĩhiũhĩte, mũndũ ti DJ Fatxo nĩ atangathĩte gũcoka ũini-inĩ wake. Mzidi kuniombea nĩ rĩtana rĩrĩa aikia kũrĩ fans arĩa arehoka matinamũgarũrũka rĩrĩ maũndũ marakĩrĩ mahiũ na thĩra hiũhĩte bũrũri mũgima ũkĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwanake wĩrĩkanaga gũkuĩra nyũmba gwake Jeff Mwathi atagwĩtigĩra ciũria iria itacoketio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ Jeff Mwathi. The now famous musician nĩ aikĩtie mbica nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩonania atĩ nĩ mwanake mũrũngarũ wĩna thitairo njerũ na nderetigĩra ũrĩa kĩharo kĩhana thutha wa ndukũ nyingĩ ataingĩrĩte kĩharo. Arĩ na hairstyle njerũ, njuĩrĩ ndaihu ndume mĩraini, mũthemba wa dreadlocks na rangi no ũrĩa wa mwaki. Eyumĩrĩtie rita rĩngĩ akauga nĩ acoka. Ũcamba wa DJ Fatxo nĩ kĩndũ kĩrorio nĩ aingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Hihi ũraumana na kĩ? Umanĩte na kĩrĩa kĩrerĩkana na investigations cia DCI kwaga kũmũnyita na mahĩtia ma gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. As the day goes by, DJ returns na followers ake magathiĩ na mbere gũcomment makĩmũrecommend nĩ ũndũ wa ũcamba wake. Aciari a Jeff Mwathi no kũrĩra mararĩra makĩenda DJ amere at least kaũndũ kegiĩ mwana wao karĩa gakorirwo gakĩhanĩka ũtukũ ũrĩa Jeff akorirwo akĩrĩkana nĩ agũa kuma ngoroba ya 12 apartment ĩrĩa agĩikaraga ya Redwood. Ndeto nĩ irathiĩ na mbere gũtambũrũka na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcitambũrũkia nĩcio icio. Make sure you turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.